Wanangi wa maria maturigiciirie ucungagirira bururi kwanangika kumana na ucenjia wa riera. Tini ndaugire ni mutigaire wa Ngari Maathai uria wari barothi wa kugitira maria maturigiciirie thi yothe. Na kuona ucenjia wa riera ni uhutitie njui nyingi nayo miti igikorwo ni yatemirwo muno ri. Ministry ya Mai nyitanire na ruhonge rwa urimi wa Mai National Irrigation Authority ogwata ruhonge rwa mititu makambika uhandi wa miti. Kuhindi Murang'a utangionire nginya ruko rwa kuruga. Koguo gacokeria andu a Murang'a ngatho ni gwitikira kuhanda miti nginya migunda-ini yao. Na koguo umuthu kuhanda miti 2,000 na nini ndahanda yakwa na maofisa megu yakwa ni mahanda. Mwandiki mukaru thiini wa Ministry ya Mai Joseph Wairago agiteterithia ndeto ino. Miti andu ni mahandite tigatirwo na twakihanda miti then kaba nene hana cio therwo nacio ikaingiha. County Commissioner tondu hana no wa security ri riu therwo ni ikingihire muno Murang'a koguo ni ikonidi cigetherwo kihonia tondu iraruga muti igathie muti guti handu itagikinya Murang'a no riu nginya food security gatukathreatened. Mititu guku bururi-ini kiorotwo gukorwo iri gicunji gia 14 hari 100. Muiguite horo wa president yakiaria by 2022 twagirwo gukorwo na mititu 10%. No Murang'a nike njuge twina bahati twina 14.5% forest cover na 11% thiini wa mititu itu iria ya thirikari. Abitha wa urimi wa Mai agitariria tabarira iria cirathie na mbere guku Murang'a. NIA, that is National Irrigation Authority, mena initiative ya kuthondeka seedlings and the seedlings iria turathondeka ni cia has avocado. Muthenya twina 2000 seedlings iria tukuhe farmers. Muingi ukihoywo kuhanda miti na makiria ya matunda na njira nene. Kuma mutitu wa Kiambico gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu county ya Murang'a wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Abui Mwangi wa Wokabi.